no ijiri turahujia na nĩndume tuna ngeithi nyingĩ mũno kuria guothe ngoretwo ngĩthiĩ makoiga Ngai witũ aroturamũrathimaga nĩ kũndũma na kundekereria ngahunjie ũira wa Jesu. Bwana asifiwe. Aroma imwe tukwaria ũhoro wa the power of the gospel, hinya wa ũhoro ũyũ mwega. The power of the gospel. Romans 15. Niudu wa ũguo niĩ hakwa rĩ, njikaraga ndĩharĩirie kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Ndingĩũconokera tondũ ona kũrĩ inyuĩ a kũu Roma. Verse 16. Niudu ũcio ũhoro ũcio mwega rĩ, ndingĩũconokera tondũ nĩguo wĩna hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ o wothe ũrĩa ũwĩtĩkĩtie ahonoke, o mbere Ayahudi na thutha wao Ayunani. Tondũ rĩ, thĩinĩ waguo ũthingu wa Ngai nĩ ũguũrĩtio, ũrĩa ũgĩagwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na kuma ũkoimaga o wĩtĩkio, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ arĩtũũraga muoyo na ũndũ wa gwĩtĩkia. Verse 18 agakĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa ũhoro ũyũ mwega ũrĩa ũtariĩ. Na mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, niĩ nawe nĩ twĩtĩtwo twarie ũhoro ũyũ mwega. Na Paulo akauga niĩ njikaraga ndĩ ready, njikaraga ndĩ tayari kwaria ũhoro ũyũ mwega, nĩ tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũyũ mwega noguo wĩna hinya wa ũhonokio. In this gospel is the only source of power to save. Na gakiuga atĩrĩrĩ, ndikĩũconokagĩra tondũ nĩndĩramenya no ngũteithie ũinvest mbeca ciaku, no nguonie ndagĩtarĩ mwega wa maitho, no nguonie ndagĩtarĩ mwega wa gũgwĩka counseling, no hinya wa kũhonokania umanaga na injiri ya Kristo. No twarie ũhoro wa Uhuru, no twarie ũhoro wa Ruto, no twarie ũhoro wa Joe Biden, no maũndũ macio mothe matingĩgũteithia nginya rĩrĩa tũrĩaria ũhoro wa injiri ya Jesu Kristo. Na kuo akiuga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ injiri ĩno nĩ ĩrĩ gĩconoko, nĩ njũĩ it's easier kwaria ũhoro wa mbeca, it's easier kwaria ũhoro wa career, it's easier kwaria ũhoro wa maũndũ ma gũkũ thĩ, no nĩ njũĩ kĩrĩa kĩhonokagia andũ nĩ ũhoro ũyũ mwega. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ithuĩ no nginya tũtue matua ma gũkorwo tũrĩ tayari, tũkorwo twĩharĩirie kwaria ũhoro ũyũ mwega, nĩ tondũ we ambassador wa Jesu Kristo thĩinĩ wa thĩ. You are an ambassador of Jesus Christ. Ndũrĩ ambassador wa kanitha ũyũ, ndũrĩ wa ambassador wa UAB, ndũrĩ ambassador wa Democrat, ndũrĩ ambassador wa Azimio, wewe ambassador wa Jesu Kristo thĩinĩ wa thĩ.
Na koiga atiriri, thĩinĩ wa ũhoro ũyũ mwega rĩ, hau nĩho hinya wa kĩhonokanio umaga. Na rĩmwe nĩ twĩtaga andũ kanitha, ũkamwĩra nĩ ũkwenda ũkage kanitha, na mageciria makinya kanitha nĩ mahonoka. No akoiga niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa hunjagia Jesu, na Jesu mwambe. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ gwĩta andũ kanitha rĩ, it doesn't have the same shame. Kwĩra mũndũ atige bangi, kwĩra mũndũ athiĩ akone therapist, kwĩra mũndũ ũhoro wa maũndũ ma gũkũ thĩ, it's much easier. It's much easier than kumwĩra, by the way, no nginya wĩtĩkĩre Jesu ngoro-inĩ yaku. Na gakiuga atĩrĩrĩ, kuma 18 nĩho gospel yambagĩrĩria. Ibuku rĩa Romans nĩrĩo rĩaragia injiri na ukamilifu. It talks about the gospel in fullness. Na ti kanitha wa furu, no neho tuonaga ũhoro wa the fullness of the gospel. Na Paulo akoiga thĩinĩ wa Atomwo, ndahunjirie the full gospel. Na koguo no ũhunjie injiri nuthu, no ũhunjie injiri na ndũhinyie. No akoiga niĩ rĩrĩa ndokire, ndahunjirie the full gospel. Once again, ti ndini ya furu ndirahunjia, no igaga injiri ĩno rĩ, ndambĩrĩirie from 0 all the way to 100. Na verse 18 akambia koiga atĩrĩrĩ, amũrĩ, marakara ma Ngai nĩ maguũrie moimĩte igũrũ, magwĩre ũhoro wothe wa andũ a kũregana na Ngai, o gwata maũndũ mothe matarĩ ma ũthingu ma andũ arĩa magiragĩrĩria ũhoro wa ma na maũndũ macio mekaga matarĩ ma ũthingu. And so, when we are preaching the gospel, no nginyagia twambĩrĩrie with the wrath of God. Nĩ harĩ marakara ma Ngai maitĩrĩirio andũ arĩa mareganĩte na Ngai na arĩa masuppressete truth na mawĩko mao. Nĩ tondũ mawĩko ma mehia makoragwo makĩhinga mũndũ matũ na magĩsuppress the truth ndĩkaingĩre ngoro ya mũndũ. Na koguo tũtingĩhunjia injiri hatarĩ na ũhoro wa marakara ma Ngai. Nĩ tondũ kũrĩ injiri ĩrahunjio na ndĩretĩkĩra atĩ kwĩna mwaki, kwĩna cira, kwĩna marakara ma Ngai. Nĩ tondũ Ngai ũrĩa rĩu tũhetwo ahana Santa Claus, ũcio no gũthekathekaga nĩ gĩthuri kĩna nguo nene na nderu gĩũkaga kũhe andũ just tũthwiti haha na harĩa. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, marakara ma Ngai nĩ maguũrie kuma igũrũ, ti gũkũ thĩ, maguũrĩtio kuma igũrũ against all ungodliness and those who suppress the truth by their evil acts. Mũno mwĩrĩ ithe witũ, Ngai nĩ judge mwega. He is not just a good father, he is a good judge. Na marakara make no marĩkinyĩrĩra andũ arĩa othe mekaga maũndũ matarĩ ma ũthingu. Ũmere kana wage kũmera, marakara ma Ngai no makamakinyĩrĩra. Na gĩkorwo mũndũ nĩ ekũbatara kũhonoka, no nginya menya arahonokio kuma kĩ. Arahonokio kuma kũrĩ marakara ma Ngai marĩa maitĩrĩirio maũndũ marĩa andũ mekaga ma mehia. And so we must begin with the wrath of God. Na koiga ũhoro wa mehia maya na ũrĩa andũ mekaga na ũrĩa andũ matendaga kũgoca Ngai na ũrĩa andũ matendaga gũcokeria Ngai ngatho.
nĩ tondũ andũ meroraga mĩtũrĩre yao mageciria oneo mekinyĩtie hau marĩ makainamĩrĩra mĩhianano, kana nĩ gũthiĩ mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga, kana nĩ gũita thakame ya mbũri, kana nĩ gũita njohi, makainamĩrĩra mĩhianano na makahoya ngomi na makahoya maroho ma andũ arĩa mathire, makarega kũinamĩrĩra Ngai. The wrath of God is revealed against all this unrighteousness. Na rĩu rĩ, agĩthiĩ kũrekeria Roma rĩ, akoiga ũhoro wa mehia macio na ũrĩa matarĩ. Verse 26. Nĩkĩo Ngai akĩmarekereirie manyitwo nĩ thuti cia maũndũ ma thoni mũno, amu rĩ, andũ anja ao nĩ magwatire kũgarũra mũtugo wao ũrĩa wa ndũire, mekage ũrĩa ũtarĩ wa ndũire. Ona andũ arũme ao o ũndũ ũmwe magĩtiga mĩtugo wa ndũire wao ũkoniĩ andũ anja, makĩhĩahĩaga na gwĩcukanĩra o ene, o nginya magakorwo magĩka maũndũ matagĩrĩire na arũme arĩa angĩ, na magakĩgwata thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ene ngerenwa ĩrĩa ĩmerekeirie nĩ ũndũ wa mahĩtia macio mao. Hĩndĩ moigaga atĩrĩrĩ, atĩ HIV yathondekirwo nĩ thirikari kana monkeypox, na nyamũ ici ciũkaga primarily kũrĩ andũ arĩa angĩ. Atĩ yathondeketwo nĩ thirikari ya kũnyita andũ airũ, no andũ arĩa ciũragire nĩ andũ arĩa angĩ. Ona monkeypox ũmũthĩ ĩrambĩrĩirie oro hau. Akiuga atĩrĩrĩ, the wrath of God is being revealed against all unrighteousness, nĩ tondũ nĩ mahĩahĩanire atumia makenda atumia na athuri makenda athuri rĩ, makĩgwatĩra in their bodies the judgment in their bodies. Nĩ tondũ rathi ĩno ya Ngai rĩ, ndĩrarivirwo atĩ rĩrĩa tũkarũgama mbere yake. Some of it is being revealed right now. They received in their bodies, makiamũkĩra mĩĩrĩ-inĩ yao ene ngerenwa ĩrĩa ĩmerekeire nĩ ũndũ wa mahĩtia macio mao. Verse 28. Ona rĩrĩ, tondũ ũrĩa matonaga arĩ wega gũtũũra mamenyete ũhoro wa Ngai, we Ngai akĩmarekereria marũmagĩrĩre meciria ma ũgenyũ, mekage maũndũ marĩa matagĩrĩire. Kuma verse 29, haha nĩho tũingagĩra tũrĩ othe. Makĩiyũrwo nĩ maũndũ mothe marĩa matarĩ ma ũthingu, marĩa ma waganu, ma ũhahami, ma gwĩkana ũũru, magakĩiyũrwo o kũiyũrwo nĩ ũhoro wa rũitho na ũragani na mbara na ũhinga, ona wĩ magagĩtuĩka nĩ acukani, ona gĩcambanio na athũri Ngai, na nĩ ngenyũ, nĩ etĩi, nĩ agani, nĩ agũthugunda waganu mwerũ na kũremagĩra aciari ao. Ha nũrĩ waremera mũciari wake? Twekĩrwo ngurubu ĩmwe na acio me hau igũrũ. Etĩi, egani, maiyũirwo nĩ ũcukani, nĩ ĩĩ, nĩ andũ a kwĩyambararia na nĩ andũ a kũremera aciari ao. Acio othe, the wrath of God is revealed upon them. Verse 31. Na gũkua tia gũkuũka tia kuũku wega, na nĩ athatia a ũhoro mũrĩkanĩre, na nĩ makaga wendani ũrĩa wagĩrĩire, ona matirĩ mũndũ mangĩiguĩra tha. They are undiscerning, they are unloving, they are unmerciful, na andũ aya ona ũhoro wa kũiguanĩra tha matirĩ. Koguo judgment ya Ngai nĩ ĩrĩho nginya ũhoro wa undiscerning. Matikuũkĩirwo nĩ maũndũ marĩa mega. Verse 32. Na ũrĩ, ona matuĩka atĩ nĩ moyo wega watho ũrĩa Ngai atuire, atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio magĩrĩirwo nĩ kũũragwo rĩ,
Andũ arĩa mana remera aciari magĩrĩirwo nĩkĩ? Andũ arĩa etĩi na eyendi na egani na undiscerning magĩrĩirwo nĩkĩ? Kũragwo. No ithuĩ nĩ tũkaga tũkawona andũ ũkamera we ndũkaingĩra hau wahota gũcokio Kenya, ndũgeke ũguo wahota kũnyitwo, wahota kũheo tigiti, ta we tathiĩ wĩke taxes ciaku, hĩndĩ ya gwĩka green card nĩ magakũria taxes ciĩnako. We warn people every day. We warn people every day. Ndagĩtarĩ ũkera mũndũ na we waga gũtiga cukari nĩ ũgũkua na ihenya. Na arĩa mararĩa cukari na arĩa matarĩa cukari no magakua. But we still warn people every day. No haroiga atĩrĩrĩ, we know for a fact arĩa mekaga maũndũ maya watho wa Ngai ugĩte moragwo. Moragwo othe, moragwo. Kwa ona tũkĩmenyaga ũguo rĩ, to gwĩka mekaga maũndũ macio, no ningĩ nĩ metĩkanagĩra na andũ arĩa angĩ mamekaga. Na koguo tũkambararia na tũkagana andũ arĩa etĩi, andũ arĩa egani, andũ arĩa mareka maũndũ maya, na tũkamahe gĩtĩ kĩa igũrũ mũno. Tũkamekĩra TV-inĩ citũ, tũkashare on Facebook, tũkenda kũmambararia ona kũrĩ ithuĩ enyewe no tũrameka. Bwana asifiwe. Manake ũrĩa wĩtagwo Eriko Mondiri angĩkĩra skirt na andũ marege gũciĩkĩra Facebook rĩ, ũreciria no wekĩre rũciũ? Kĩrĩa kĩratũma ekĩre skirt nĩkĩ? Tondũ no inyuĩ mũrathiĩ mũgashare. Aya mareka maũndũ maya ma waganu rĩ, andũ no marashare, no andũ maramambararia, no andũ maramagana na kũmaadmire. Aya mena mbeca marehũra gĩthũri rĩ, no ithuĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩmaganaga na tũkaga kuga the wrath of God is revealed against all unrighteousness. Acio me nyũmba gwitũ rĩ, tũramera mathiĩ rehab rĩ, tũramera mathiĩ makone psychiatrist rĩ, tũramera no korwo nĩ ũgũbatara lawyer rĩ, rekei tũmere Jesu okire agĩkua nĩ ũndũ wehia, nĩ tondũ wa mehia ta maya. Let us be ready to preach the gospel of the cross. O ũguo tũmetaga kanitha rĩ, reke tũmere nĩ kũrĩ na mwaki. Ũmũthĩ mũndũ angĩnyitwo nĩ thigari rĩ, atwaragwo Kenya twamĩtaga rũmande, gũkũ ĩtagwo njera, ũgatwarwo county jail. County jail ya Ngai ĩtagwo hell. Na hell nĩkuo kwĩ mwaki ũtahoraga na igunyũ itakuaga. Na kũu andũ makorwo mekĩrĩtwo cage-inĩ, mũndũ akua akahingĩrwo na ga-cage, etereire mũthenya wa cira. Na kũu mwaki wambagĩrĩria magũrũ-inĩ, ũkambata all the way nginya mũtwe, ũkĩrĩaga nyama ciaku igaitĩka ciothe, nyama ici igacoka rĩngĩ, mwaki ningĩ naguo ũkambĩrĩria rĩngĩ. Andũ acio marĩraga na makaharagania magego every single moment. Na ũcio tiguo cira, cira no metereire. Na kũrĩ hĩndĩ makarutwo heo, marũgame mbere ya jaji, nake jaji atue cira o na shaitani, na heo ĩikio icua-inĩ rĩa mwaki. Nĩ kũrĩ iria rĩa mwaki nginya gĩkuũ gĩgaikio kũu. And if we are not serious about the wrath of God, we cannot be serious about the gospel.
Ako tutiramenya nama adwaya wona mafueria haha gutire gucoka tutire koragwo na agency ya ijiri. No tuga convinced ati uhoro uyu ni wama. Jesu gikuo kiria akwire gia njono ejaga muru wa Ngai ahorwo na nyarirwo nekirwo thumbi ya meigua. Ni kuonania the judgment of God was very serious. Iwere ni ugukira andu uhoro uyu, ni ukwira andu ati wona mafueria gutire gucoka, na ni kuri handu ginya heli yenyewe na gikuo kienyewe na andu aria othe marumagirira Shaitani magaikio the lake of fire, na fairo ciao ikonjwo cikio kuu gutire kulirikanwo ringi, na tha cia Ngai ikinye muthia for them. Muna mwere withe witu, this is serious. Tia kwiraga andu please thii kanitha, mere aca thii kuri Jesu, thii kuri Mwathani. So where do we begin kuhunjia injiri ino? Number one, tuhoe, because it is a spiritual battle. 2 Corinthians 4. Korintho wa keri 4. Verse 3. Na riri, ona uhoro witu uria tuhunjagia gikorwo ni muhumbire ri, uhumbirwo andu aria mekura. Nio aria matetikitie, aria matumumaritio meciria mao ni Ngai iria ya guku thi, nigetha utheri wa uhoro uria mwega wa riri wa Kristo, owe uria muhianire wa ndukae kumakinyira, ndukae kumarira. And so we must pray for God to give us power ya kuhigura the blindness. Riria Paulo anyitirwo ni Jesu, maandiko moigaga ngaraco ikigwa kuma maitho-ini make akiona Mwathani. Naku andu aria turadeal nao no nginyagia twambiririe from prayer. We must get our power from prayer. Na ni kuri 3 levels of power. Ni kuri level ya gwitikia, ni kuri level ya sacrifice, niyo ya kuhoya na kwihinga na kesha, na ni kuri level ya a holy life. We must have power, ni tondu their eyes have been blinded. Na ono ngigeria ku explainera mundu mutumumu uhoro wa mukunga wa mbura ndanginyita. No nginyagia tumathe hinya wa Ngai. Uhoro wa kuhunjia injiri, kana ni mami wanyu urahunjiria, kana ni brother yaku, kana ni mundu uria muraruta wira nake, don't just bring arguments. Don't just bring arguments. You need the power of God. Akorintho icio oigire, chapter 10. Akoiga uhoro wa ciugo ciao. Verse 3. Tondu ri, ona tutuire tuthiaga na mwiri uyu ri, ti ati turwaga mbara na miruire iria itwaranite na uhoro wa mwiri. Arari uhoro wa ciugo ciao. Arari uhoro wa ciugo ciao na uria mahunjagia kuga ona korwo twi mwiri-ini uyu, we don't fight according to this body. Tutirathie guthoma mabuku nigetha tumu convince. Our weapons are not of this nature. Akoiga atiriri, verse 4. Nigukorwo indo iria turwaga mbara nacio ti iria cia muthemba wa umwiri,
no nĩ irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. Nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩro ma ngoro, na koguo mũndũ wĩna hinya wa Ngai ambagĩria kũ-attack mĩthiringo ĩrĩa andũ meyakĩire. You must know, mũndũ ũcio ti kũmũ-win ũramũ-win by argument, nĩ bara. You begin an assault on the stronghold iria meyakĩire. Na stronghold andũ meyakagĩra nĩ kũrĩa andũ moragĩra hĩndĩ ya thĩna. Amwe moragĩra njohi-inĩ, angĩ moragĩra ithomo-inĩ ciao, angĩ moragĩra mbeca-inĩ ciao. Rĩrĩa kwagĩa thĩna rĩ, andũ aya moragĩra ha? Ĩyo nĩyo mĩthiringo mĩrũmu ĩrĩa moragĩra. Na no nginyagia rĩrĩa twambirie kũhunjia injiri, we begin by attacking the stronghold. Ukamenya mũndũ ũyũ stronghold yake nĩ kĩ? Kũngĩgĩa thĩna ũmũthĩ rĩ, oragĩra tũmeciria-inĩ twake. Kũngĩgĩa thĩna ũmũthĩ rĩ, oragĩra kanitha. Kũngĩgĩa thĩna ũmũthĩ rĩ, anyitagĩrĩra thukuru yake. Kũngĩgĩa thĩna rĩ, ehocetie mbeca-inĩ ciake. Kĩga wambĩrĩria injiri, no nginyagia ũmenye nĩ bara waingĩra, and you must begin attacking the stronghold. Nĩ tondũ stronghold ĩno rĩ, it does not come down, mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ agetio ũteithio. Angĩ meciragia nĩ ũgĩ mũno, angĩ meciragia mena mbeca mũno, angĩ meciragia nĩ merutĩire mũno kanitha, angĩ meciragia thĩiniĩ wao they are already good enough. Na koguo mageciria tondũ nĩ mateithagia thĩni, mageciria tondũ nĩ andũ ega, ĩyo nĩyo stronghold yao. We attack the stronghold, nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩro ma ona kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũgĩrĩtie na igũrũ gĩtuĩke ta rũgiri rwa kũgirĩrĩria ũhoro wa Ngai ũmenyeke, na tũgataha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo. And so there are things that exalt themselves, ũhoro wa Ngai ũtige gũtonya. Mũndũ ũcio wamwarĩria ũkaigua tũrarĩria ihiga. Mũndũ ũcio wamũhunjĩria ũkaigua ũyũ gũtirĩ kĩndũ aranyita. Nĩ tondũ kwĩ nyamũ shaitani ambararagia thĩinĩ wa meciria ma mũndũ atĩ kiugo gĩtingĩagarara. Thingo cia Jericho maandĩko moigaga ciakĩtwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kuma na gũtonya. Andũ nĩ makagwo nĩ shaitani thingo meciria mao, kiugo kĩa Ngai gĩtingĩagarara. Makaigua mena hinya, makaigua mena life insurance, makaigua o kawĩra kao nĩ kega, makaigua o nyũmba yao nĩ njega, makaigua nĩ maiganĩire. Na mena argument that the enemy has built a wall in them, kiugo kĩa Ngai gĩtingĩagarara. Rĩu ũkĩhunjia rĩ, ũkĩra andũ a ũhoro ũyũ mwega rĩ, you must begin by attacking those strongholds and arguments, na everything that lifts itself against the knowledge of God. Rĩu rĩ, mũndũ wa Ngai rĩ, mũrũ wa Ngai na mwarĩ wa Ngai, ũũ nĩ wĩra waku. Aroma 10 rĩ, Aroma 10 verse 13. Nĩ ũndũ nĩ handĩke atĩrĩ, mũndũ o wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Mwathani nĩ akahonoka. Na matingĩkaĩra rĩtwa rĩa Mwathani if they are secure in their own strongholds. Mũndũ akayaga atuĩka exposed. Mũndũ akayaga amenya he marakara, he mũtino ũkĩte. Mũndũ akayaga realize the magnitude of the danger they are in. And if we don't deal with the spiritual blindness, if we don't preach the gospel about the wrath of God, megũtuĩka comfortable na matigakaĩra Mwathani.
Aria mahonokaga nĩ gũkaya makayaga. It is not a rational decision. Mũndũ nyũmba ĩmwe ĩrahĩa, ũcio nĩ gũkaya kayaga. He mũthuri wĩtagwo Paul Pelosi, kũratuĩka aratakirwo nĩ mũndũ wĩna nyundo akĩenda kũmũraga. Ahũrwo, rĩronia nĩ ekũragwo, aroiga reke thiĩ bafu, hũthĩre bathroom njoke. Arathiĩ bathroom, arahũra 911, aratiga thimũ ĩ hau on speaker. Aracoka arathiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrendaga kũmũraga, arambĩrĩria kũmũria atĩ ũkwendaga kũnjĩka atĩa? Wendenda gũkũraga. Andũ a 911 maraigua, maroka kũmũhonokia. Ũcio mũthuri nĩ aronire the present danger, arakaya. Na ithuĩ tũngĩaga kuonia andũ that there is danger coming, nĩkĩo mategũkaya. Na mangĩkorwo maitho mao me mahinge, matingĩkaya. Nĩ tondũ nĩ kwandĩke, arĩa marĩkaĩra Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩ akahonoka. No rĩrĩ, verse 14, mangĩmũkaĩra atĩa matamwĩhokete? Na kũmwĩhoka mangĩmwĩhoka atĩa matarĩ maigua ũhoro wake? Na kũigua-rĩ, mangĩkĩigua atĩa gũtarĩ na mũhunjia? Mũhunjia nũ? Ndanoiga gũtarĩ na apostle, ndanoiga gũtarĩ evangelist, ndanoiga gũtarĩ na reverend, we ũtarĩ ordained. Hau tiho oiga gũtarĩ na mũhunjia, mũndũ ũngĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Matingĩkaya matarĩ maramwĩhoka, na matingĩmwĩhoka mataiguĩte, na matingĩigua hatarĩ mũhunjia. Koguo kĩrĩa kĩagĩte nĩ kĩ? Nĩ mũhunjia. Kĩrĩa kĩagĩte ti pastor, kĩrĩa kĩagĩte ti reverend, kĩrĩa kĩagĩte nĩ mũndũ ũkuga niĩ ndũmĩtwo hunjie ũhoro ũrĩa mwega. Nyũmba-inĩ itũ, wĩra-inĩ haitũ, niĩ ndũmĩtwo hunjie ũhoro ũrĩa mwega. Akiuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ningĩ andũ mahota atĩa kũhunjia ũhoro matarĩ atũme? O ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, magũrũ ma andũ arĩa mahunjia ũhoro wĩ gĩkeno ũrĩa wa maũndũ kaĩ nĩ magĩrĩire. Rĩu-rĩ, Mathayo 28:18-rĩ, Jesu akiuga thiĩi mũhunjie ũhoro ũrĩa mwega. Niĩ nawe tũthiĩ tũhunjie ũhoro ũrĩa mwega. Niĩ ndahota kwaga gũkanaria na ciana ciaku, ndahota gũkanaga kwaria na tũcũcũ twaku, but please, we nĩwe mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega. Mũhunjia-rĩ, ti andũ arĩa makoragwo na microphone. Mũhunjia metagwo Herod, nĩ andũ arĩa matũmagwo na ũhoro makinyĩrie itũũra rĩrĩa rĩngĩ. Na we nĩwe ũtũmĩtwo wĩ mũhunjia, wĩre andũ atĩ kwĩ marakara ma Ngai maikaire igũrũ rĩa mũtwe waku. Na marakara macio Ngai nĩ ahũthĩrire Jesu as a solution. Na ũngĩmũkaĩra ũmũthĩ-rĩ, onawe wahonoka. If you cry out, you can also be saved. Mũno mwĩra ithe witũ, tũtigetĩkĩre andũ makue mathiĩ kwa ngoma tũmeroreire. Tugage narĩ korwo nĩ ndamwĩrĩte. Tugage narĩ korwo I had said something. This is the time to say something. This is the time kuga andũ aya matingĩtĩkia mataiguĩte, na matingĩigua hatarĩ mũhunjia. Because faith comes by what? By hearing and hearing. Nwamerire ira, nwamerire last year, mere rĩngĩ. Ati hatarĩ Jesu niĩ ndingĩgũteithia. Hatarĩ Jesu ona ingĩkwĩra kũrĩa kwĩna marũni macio matingĩkũhe thayũ.
ona ũngĩgĩa mbeca na ũgĩe biashara hatarĩ na Jesu, it is all in vain. Tell them. Nimeukumena. Tell them. Nimeukunyarara. Tell them. Nĩ tondũ ngari ĩngĩhĩa, ngari ĩngĩ-roll over ĩhĩe, arĩa mokaga gũkũruta matiũkaga magakũria kana nĩ ũkwenda kuma, matiũkaga magakũria allergies, matiũkaga magakũria ũprefaga kĩ, mokaga na manyamũ metagwo jaws of life, magatinia ngari na mangĩona magũrũ maku nĩ manyite, matikũragia kana nĩ ũrabatara magũrũ, mokaga magatinia magũrũ magakũruta. Na ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhonokia andũ me mwaki-inĩ. Why are you worried about what people will say? Atakĩrĩ o magũtũmire. Mangĩhonoka kana mae kũhonoka-rĩ, ũcio ti thĩna waku, bata nĩ wamerire. No nginya ũmenye the work we do is a spiritual work. You must be a man or a woman of prayer to deal with those strongholds, to deal with those things. Now you make the gospel of Jesus the focus. Bwana asifiwe. Tucokie ngatho. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ twakũgoca na twakũnenehia. Mwathani, ndahoera ciana ciaku magĩe na urgency of the moment, matuĩke focused na wĩra ũrĩa matũmĩte, nĩgetha mere thĩ, mere andũ atĩ nĩ kũrĩ na cira na marakara maroka, mahonoke morĩre kũrĩ Jesu. Ngai witũ, he ngoro citũ ũmĩrĩru ona hinya wa gwĩka maũndũ marĩa twathĩte. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Nĩ tũrĩ na dedication ya mwana